Nĩ mitangiko ya aciari hamwe na ciana iria iciaragwo irĩ na mawathe ngũrani makĩitũrũra mamwe ma maundu marĩa makoretwo makigerera na makiria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na moritũ ma COVID-19. Wazazi wanaweza funguka mioyo, mtu ako na stress yake, leo anaongea, tunawaambia hata wakuje na towel, wapanguze machozi, mwenye ako na mambo yake, siku ya leo ndio tunafunguka mioyo. Kumenwo, kunyururio na guikarwo haraya nĩ andũ nĩ mamwe ma maundu marĩa Monica Rusungu augĩte ukirara mwana uri na thĩna wa mwĩrĩ ndũngĩũranwo namo na no nginyagia uhinge matũ ndũkae kumaigua. Na hiyo moyo ya kustahimili, you can go down. Unaweza enda chini kabisa emotionally. Kupata shule, ukipata iko mbali, ukipata school fees ni juu sana. Kwa hivyo si kazi rahisi sana. Ni kitu ambacho inatuweka ile wasiwasi kama wazazi. Edna Mukeira nĩ mũciari ũtũtarĩirie ũrĩa atiganĩirio nĩ mũthuriwe rĩrĩa amenyire mwana arĩ na thĩna, akiuga mũtũrĩre wa kũrera mwana arĩ wiki ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ. The dad never appreciated my kid right from the hospital, but all in all those challenges came, but I accepted the kid and I accepted the situation. No na gũkĩrĩ ũguo gĩkundi kĩmwe kĩa wendi mwega gĩa St. Peter and James kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mokĩte hamwe na gũcokanĩrĩria aciari arĩa mareraga ciana ta icio kũrĩa makoretwo makimateithĩrĩria na motaro hamwe na indo cia kũmarũgamĩrĩra iria ni hamwe na diapers ũndũ ũmwe na irio, ũndũ ũrĩa ũmahotithĩtie kwĩtĩkĩra. Tunapata sisi wetu, unapata wengine ni wakubwa, kuongea ni shida, kuwalisha ni shida, kuwavisha ni shida. Pata mpaka mtoto mkubwa karibu 14 years bado pampers. Ukijaribu kuandika mfanyakazi, muachie mtoto afanye kazi ya mtoto na afanye kazi ya nyumba, unakuta kwamba kazi inakuwa nyingi na pengine wanaweza itisha mshahara ya juu ile ambayo huwezi kuweza. Hamwe noguo gikundi gĩkĩ nĩ kĩhoete thirikari gũkorwo ĩkĩmahũra njeki, amwe aingĩ ao matirĩ wĩra ũngĩ mangĩruta o tiga kũrera ciana ici, na ndawa hamwe na motungata mangĩ marĩa maheagwo ciana ici makoragwo marĩ ma thogora wa igũrũ makiria. Huwa wanaongea kuhusu ulemavu, lakini ulemavu ambao unaongelelewa hapa Kenya ni inatokana na pengine mambo mengine kama ajali, pengine mtu ana hitilafu ama pengine asikii ama haoni. Lakini watoto wetu ambao wana shida ya utindio wa ubongo ni wale ambao sasa hali yao ni hali ya chini sana. Seeing a neurologist, it can cost you even for 4,000. Just is only for the consultation fee. Then aside that, there's some medicine which they have to use for a long term to prevent them from convulsions. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.